Rafatarania tafarira ino. Good morning, we haria hothe uratwamukira rushini rwa omothe. Asanteni sana gukorwo hamwe na ithuĩ rushini rwa omothe. Nĩ hĩndĩ cihanda wega thinacara tugukorwo tugitwarana hamwe thĩinĩ wa arahuka rĩkĩratha tumenye ũrĩa maũndũ matariĩ. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ wega mũno makĩria nĩ gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe maratambũrũka bũrũri-inĩ wa Kenya, nja wa bũrũri, na ningĩ marĩa mothe marathiĩ na mbere gũkunũka kaunti itiganĩte, icigo itiganĩte. Tukorwo tukimurika maria mari magatheti-inĩ maitũ. Nĩ ngatho we ũrarahuka hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV, na ũthiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria kana social media, kũrĩa mwena wa Facebook, Twitter nĩyo X, WhatsApp Kameme TV, twĩra ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Mũthenya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, tukoragwo tukimurika muno makiria maria marahanĩka kũrĩa matũra-inĩ maitũ kana mashinani. Tugakorwo tukiaraniria na atongoria aitũ kuma counties, MCAs, tukamenya maũndũ maikairie atĩa, mbeca nĩ irakinyĩra Wanjiku, maũndũ mahana atĩa, na ningĩ no tũgũkorwo tukimurika maria marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri wothe maria tũĩ ithuothe megiĩ mũndũ gwĩtwo Ndiang'ũĩ Kĩnyagia. Nĩ arakorirwo agĩkinyia thĩinĩ wa igoti-inĩ mũthenya wa ira. Nĩ tũgũkorwo na mũndũ gwĩtwo JM Karanja, ti Kariuki, hakuhĩ njuge Kariuki nĩ JM Karanja. Nĩ tũgũkorwo nake tũkorwo tukimenya magatheti marauga atĩa. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, no wega tukorwo tukiiga maya mothe mbere ya Ngai, na tukiiga maya mothe mbere ya Ngai rĩ, no wega ukorwo ugĩciria uhoro wĩgiĩ gwenda uthome Ephesians 6:11 nginya 13. wakorwo ũgĩthoma rĩ, nĩ ũkũnjĩra ĩrauga atĩa. Nĩ kaũndũ kaugaga we wrestle not against flesh and blood, tũtirũaga against flesh and blood. Wathiĩ na mbere nĩ gũkorwo ũkĩnjĩra ũrĩa karauga, tũgĩthiaga na mbere kũiga tabarĩra ĩno moko-inĩ ma Ngai. Ngĩona mũndũ gwĩtwo JM Karanja nĩ eharĩirie mũno gũtigĩrĩra atĩ mũndũ gwĩtwo Chamo aranjũria Ephesians ndauga Ephesians 6:11 nginya 13. Ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ ĩrauga atĩa. Asanteni sana. Reke tukorwo tugithie moko-inĩ ma Ngai kana tukiiga tabarĩra-inĩ ĩno moko-inĩ ma Ngai. Mwathani Ngai Baba, nĩ twaka mbere yaku rucinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũgoca na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũtwarahũra rucinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũtũrehe haha rucinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndahoera arĩa othe maratereba tabarĩra ya ũmũthĩ matongoretio nĩ my producer mũndũ gwĩtwo Zack, oro hamwe na director wakwa mũndũ gwĩtwo Chamo, matongorie arĩ hamwe na my cameraman mũndũ gwĩtwo Kila, my sound person mũndũ gwĩtwo Chege, na arĩa angĩ othe marĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno makorwo magĩtereba tabarĩra ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndakuhoya Mwathani ageni arĩa tũgũkorwo nao marĩa mothe mekuma kanua-inĩ kao makorwo marĩ makũkuna eroreri mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa othe maratwĩrorera matongorie na ũmarathime. Ndahoya moyo mothe twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Asanteni sana na tukauga amen. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ndĩrona GM nĩ eharĩirie mũno makĩria tukorwo tũgĩtwarana hamwe thĩinĩ wa magatheti maitũ ũrĩa marauga. No mbere ya tũkinyĩte hau ndĩrona nĩ thinacara na ndagĩka cigana, ndagĩka 4. Reke tukorwo tukirora. Chamo nĩ ũkũnjĩra kana nĩ tũgũkorwo tukirora rĩera ũrĩa rĩtariĩ. Tukorwo tukirora ũrĩa rĩtariĩ rucinĩ rwa ũmũthĩ, tukorwo tukirora maũndũ matariĩ atĩa kaunti-inĩ ya Nairobi, thĩinĩ wa kaunti cia Mount Kenya rĩ, wĩ Kĩrĩnyaga rĩ, wĩ Mũrang'a rĩ, wĩ Nyĩrĩ rĩ, wĩ Naikuru rĩ, maũndũ matariĩ atĩa. Ona wĩ haha Kiambu rĩ, rĩera rĩtariĩ atĩa. Ndĩramenya kwĩna kaheho, nĩ wega tũrore ũrĩa maũndũ matariĩ ũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yaku, na Ngai agĩgũtongoria gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yaku rĩ, reke tũtarie rĩera rĩtariĩ atĩa.
Asante sana gatho muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ guku gwa Kameme TV araho karikira tha turatwarana wega muno makiria imwe kwa imwe na no thie na mbere kwarariria hamwe na ithuĩ kugerera nenda citu cia ukinyaniria kana social media Kameme TV @Kameme TV Kenya thiini wa namba itu ya WhatsApp utwire wi mwena uriku na urona uria bururi urathie na mbere na njira itarie atia. Asanteni sana inyuothe murathie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ. Ni ndirona mundu gwitwo DM Karanja ni ekinyitie ni wega akorwo agitwira ri arari ku kiumia giki maundu matari atia arona bururi ugithie na mbere na njira iriku. JM ni ngoragwo very tempted gwita JM Kariuki. I know. Nyona ore wikaga zoezi mbere ya gwitite. How are you? But I'm fine. Yes. Jigua ritwa no ria gukuria mwana. Amen. Koguo no koroto Kariuki ungihingicana ri ungica uge Kariuki ri trioru but I'm fine. Nukuria mukira no ru ni ria kwa ni Karanja. Karanja. Yes. It's a brand. Yes. Kana generali. Kiumia giaku kiratari atia? Kiumia giakwa kirari kiega. Gacokeria Ngai ngatho. Yes. Ni kumenyerera kundwara kuria guothe ngoretwo ngithie na akanginyia. Na turacemania muthenya wa umuthi ndina thayo na ndina ugima wa mwiri. Wauga njuge bururi nyonetwo githia atia? Yes. Riria gutari kwega ni tuga geti kwega. Tondu tariu ngociria kiumia kiu kure gwitu metumire ni gukoretwo kwambitwo hema micii tetatu kwa Boniface kuria Kangima kwi hama irambitwo Kamo Kafi na kwi hama igirambitwo kuria gwa Kiharu na ni maumirira ma mirurungano na aciothe marakorwo magicakaywo ni mbeu njithi. Koguo na kundu kuingi na kuingi mbeu njithi ni makoretwo magicakaywo. Koguo tutingiuga bururi ni mwega. Na riria ukwaria na mbeu njithi ri tondu ni uga ni urakorirwo githie kuria mwena wa Murang'a na miena itiganite, riria ukwaria na mbeu njithi muno makiria Gen Z marauga atia kurumirira mirurungano? Tia kenu tondu riu ri twi handu horu muno turona thirikari igiuka na mawatho makuga ati ni turenda coverage hingwo ni turenda kugiririria kundu kumwe gutigekagwo maandamano. Handu ha thirikari eyurie ni atia tungigiririria maandamano maya na njira ya guthikiriria na ku-act hari maundu maria Gen Z yendekithagia magakorwo magikihana matiharirie guthikiriria na ku-understand maundu maria Gen Z marenda. Niguo. Okay, na ni maundu maingi muno makoretwo magithie na mbere GM. Niguo. Kiumia giki maingi muno tukoretwo tukigua miario maingi muno makiria kuma kuri President William Ruto na atongoria angi na ni wega tukorwo tukirika thiini wa gatheti citu. Niguo. Na ngikorwo ni urona gatheti ya People Daily, gatheti to ya People Daily ena maundu maingi muno marariririo thiini wa headlines. Hena uhoro wigie Ruto's new draconian rules to Mazo Media nitukurikirira ndeto iyo. Niguo. Hena uhoro wigie how counties will share 415 billion shillings. County ciothe 47 igukorwo ikigeana 415 billion. Hena uhoro wigie why Western is touted as 2027 battleground. Adimetu wetu cousins. Cousins. Mararikira kou. Mararikira Western. Ni kuo mari. Marori atiriri. Guku ni Murang'a. Guku ni Nyandarua. Guku ni Nyeri. Guku ni Kirinyaga. Guku ni Kiambu. Atumuugite nduraga Kirima. Yes. Ni mwakinyona. No hau mwena ni tukurika uhoro ucio muno makiria. Niguo mumbi. No hau mwena ni urona riri. Actually ona ti mwena hena uhoro wigie Monas Ban Police Station in Albert Ojwang's death Fari. Ni urakiririkana mundu gitwa Albert Ojwang uri ukorwo akihurukio umuthi. Yes. Mwiri wake ni urakorirwo kirutwo mwena ucio muthenya wa ira mwena wa Homa Bay.
ĩno nĩyo police station ĩrĩa arutirwo iria ambire gũtwarwo oyo kwao mũciĩ. Yes. Ambire gũtwarwo akĩrutwo akĩrehwo Central Police Station. Exactly. Agĩkinyio hau gatagatĩ-inĩ tũtiramenya ũrĩa gwathire. Agĩkinyio Mbagathi. Imwana-rĩ na marakara mao-rĩ maracina. Marerire baba wa Albert ithuĩ tũtigire mwĩrĩ no nginya twambe tũmũtware nginya kũu Mawego nĩgetha tũcoke tũgũcokerie. Marakua mwĩrĩ for 3 kilometers maũkuĩte matekũnoga maraũtwara na maracokia 3 kilometers. Exactly. Wow. Nĩ ũhoro ngwĩciria ũrarĩ na ngwĩciria feelings nyingĩ mũno tondũ ngwĩciria nĩ ũrĩa Gen Z maraigua. Exactly. Kihoto. Uririkane hena mũndũ gwĩtwo Boniface Kariuki. Family yake no irathiĩ na mbere gũcakaya. Nĩguo. Ngwĩciria nĩ ũrĩa Gen Z maraigua kihoto kĩrĩa marenda kuona hihi na uririkane ũthuthuria wĩgiĩ Albert Ojwang ndũrĩ ũrarĩka gũkorwo ũkĩũnganio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Exactly. Yes. Ngwĩciria nĩ ũhoro tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka mũno makĩria. Na no tũgũthiĩ na mbere kũmenyithia mwĩroreri. Ĩratarĩria ngathĩti ĩno nĩ ĩragereirie gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ court orders kuma kũrĩ igoti gĩtũmi gĩa ũthuthuria ũkorwo ũtakinyanĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra nene mũno makĩria. Na family ya Albert Ojwang ĩrakorirwo ĩgĩtarĩria mũndũ gwĩtwo Albert ta mũndũ ũrendete andũ ake, mũndũ tarĩ na maũndũ maingĩ. Ririkane nĩ mũndũ ũrarĩ mwarimũ. Apart from being a blogger, ararĩ mwarimũ. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrora thirikari ĩgũ-treat gĩkuũ gĩake na njĩra ĩrĩkũ. DCI Amin Mohamed nĩ egũkorwo agĩkinyanĩria kĩhoto. Ririkana nĩgetha tũkinye haha nginya nĩ ekũhurũkio-rĩ nĩ akorirwo akĩhungwo mahũri nĩ mbunge ya bũrũri, mbunge ya Senate, oro hamwe na mũndũ gwĩtwo mũnene wa borithi Douglas Kanja. Nĩ maũndũ maingĩ mahanĩkĩte mbere ya mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang gũkinya haha na nginya family yake ithe gũkinyio haha. Koguo nĩ tũrarũmĩrĩra na kinyi. Na ndũkariganĩrwo Mumbi, ĩno nĩyo kesi ĩrĩa yatũmire mũndũ gwĩtwo Deputy Inspector General mũndũ gwĩtwo Lagat ahinyĩrĩrio na akinyĩrĩrio no nginya eyeherie. Koguo nĩ cira Akenya aingĩ meroreire na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria tondũ nĩguo cira ũrĩa ũrahutia mũndũ wa gĩkĩro kĩnene mũno tondũ nĩ ũgũkinya gĩkĩro kĩa mũndũ gĩkĩro kĩa Deputy Inspector General niwe mlalamishi no wari mlalamishi thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa Albert. Koguo nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩrora mũno. Tũtonye thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ wega rĩu. Tukirora karatathi ga kerĩ-rĩ hena ũhoro nginyanĩu kũgwetete. Ũhoro wĩgiĩ family prepares for burial of police shooting victim. Karatathi ga kerĩ. Nĩguo. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Boniface. Boniface agakorwo akĩhurũkio tarĩki 11 nĩ mũthenya wa Friday. Yes, Friday ĩno yũkĩte. Na arĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22. Na mwanake ũyũ-rĩ akuire kumana na nguraro ciake cia rithathi kũragwo kwa hakuhĩ. Uririkane before protest iria cirahanĩkire kiumia gĩkĩ-rĩ, kiumia kĩu kĩngĩ no kwarĩ na protest na mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi-rĩ akĩrathwo rithathi endagia mask nĩguo kũrĩkanire. Akĩendia mask-rĩ ndiramenya ũrĩa kwathire. Gũgĩkorwo na ngucanio ya mũthemba, gũtiarĩ ngucanio te ya ngundi kana kĩ, ngucanio ya mĩario. Ona arũgamĩte handũ rũthingo-inĩ ũguo ehĩtete ũguo na mask ciake. Mũthigari agĩkinya makinya maigana ũna ũguo agĩthiĩ agĩcoka thutha akĩmũhũra rithathi. Tũtiamenyire ũrĩa gwathire. Tũtiamenyire
no gutiri undu justifiable Yes. ona umwe waiganite wa muthigari gutumira bunduki tondu ndari threat, Boniface ndari threat at all, ndethaite na matharaita ndari na rithathi kana ona kahiu kana ona ki hatiri kindu ari nakio na riu family yake no irathie na mbere gwetherera anja ya uria gwathire na mbere uria akorirwo akihurwo rithathi na nginya relatives ciake hena mundu wetwo Beatrice Wairimu nĩaratariria uria ageretie muno gukorwo aki-improve miturire yake ya family yake na nguciria hena atongoria makoretwo makirumirira family yake mundu gwitwo woman rep wa Murang'a Betty Maina oro hamwe na mubunge wa Maragwa mundu gwitwo Maua ni marakorirwo magicera ona mubunge wa Kagema mundu gwitwo Kihungi yes nyamwe yaria makoretwo makirumirira muno makiria na hakuhi niguo uhoro wigie family ya mundu gwitwo Kariuki oguo akorwo ukiuga agakorwo akihurukio tariki 11 muthenya wa Friday kiumia giukite na turiona ciuria nyingi muno makiria muno na ni otoguo wauga mundu ni uria warathirwo mwendia wa mask na uhoro wa nginya gukinyaga handu hena ka narrative kana hena ga tendency kaumirite ati mundu akoragirwo maandamano-ini gwacoka thutha wake kuragwo ati family yake igatwarirwo mbeca muthenya wa iyo niguo atongoria acio wagweta mathiete kuria Kagema gucakaya na family ino ya Boniface na ni ndonire video yake hamuno mamu wa Boniface akirira akaremwo ni gukiririria kiriro akahana nginya terigirwo ona thutha wa gutwarirwo milioni 1 niguo na kindu kiria tungiuga ni atiriri Mumbi gutire mbeca cingeigana muoyo wa mundu ona thirikari ingimuhe milioni cigana gutire mbeca ingeigana muoyo wa mundu ni kuri na bill irari thibitari wa Kenyatta kuria mwanake gwitwo Boniface arari ICU na guratuika thirikari ni ya wave bill weyo no na mangi wevirwo bill weyo gutiri undu ugathie uigane muoyo wa mwana uyu and actually president dirona ni arakorirwo akirekereria ciringi milioni 1 ni aneanite milioni 1 na kuri Albert aneanite milioni 2 Raila Odinga nake akineana 1 aga nake governor wa Homa Bay akineana cigana but nituyu kadeto ya uhoro wa Albert uria beu jithi kumarugiro no ko ni aneanite bia cigana mbeca ici itingeigana kihoto kia mundu uyu and I think this is the way to go yes kihoto kiunago tamugete na kindu kiria gia bata ni kihoto kionekane na niturakionire nginya thiini wa ciro wa Boniface wari utwarithio na mbere muthenya wa iyo no jaji akiuga riu ni gufatara ciro gicenjio tondu riu Boniface already ni agikuite uguo thigari ici iguthitangirwo na murder mbere ni magirathitangirwo na attempted murder no ru ciro ni ugucenjia tondu mwanake already gwitwo Boniface ni akuite cira ucenjie mathitangirwo kuragana na no tuguthii na mbere na ndereti no igie ikuici iria ironekana moko-ini ma maabitha a borithi na tugithiaga na mbere ri no wega ngorwo ngiririkania mwirori wa Kameme TV uhoro wigie Farmhold Ventures Limited ni wega ngorwo ngimuririkania uhoro wigie Baraka Gardens. Farmhold Ventures Limited barakurehera project yao njeru Baraka Gardens. Baraka Gardens iri 1 km kuma barabara-ini ya Thika Garissa, broti ya 50 by 100 urenderio na 155,000 shillings na thogora ni hamwe na marihi ma title deed. Hatire marihi mangĩ oho no wone quarter an acre, half an acre oro hamwe na 1 acre kana makiria no macerere Ruiru Town, Doctors Plaza, second floor opposite Cooperative Bank, kana Thika Town, Maisha Heights, third floor opposite Thika Bazaar. Uhoro makiria no waranirie hamwe nao kugerera 0704 000333 jokere na beo 0704 000333
Maruga Farmhold Ventures Limited, guiding you to own your home, gutigirira ati ni wegwatira handu haku. Asanteni sana, tuthiete na mbere na njira njega muno makiria tukimuramura magatheti na GM Karanja, tugithiega na mbere na kuroroho wigie uria borithi makoretwo makideal na muingi Gen Z thiini wa mirurungano ri. Hena karugano ndona hau page 2 karuga atiriri booze outlets, licensing agencies under scrutiny. Na kuratwika atiriri hakuhi broti ciothe apartments yani ndirauga atiriri GM nona rungu rwa every apartment i apartment ndiakitwo i apartment niyo ni yako ni yako ena nyumba ngikorwo ni yakwendia ki na hena nyumba cia guikara kwina ikariko thinie rungu under every apartment building niki kirendio kuo tatwire houses spirits spirits shops ici ni nduka cia kwendia ki spirit na johi na spirit ire thambagia andu mutwe menjo johi no kuringana na riri watho wa 2020 Alcoholic Drinks Control Act wa kuramata uhoro wa wendia wa johi niguo witagwo mututholo uguo niguo andu mawuwe ni kwari na kaundu ga ku moderate na go control kuramata na nyamu ici cigwitwo wines and spirits ire itiafatie gukorwo iki operate hakuhi na ki na learning institutions na hari akuhi na ki na wikaro no runuona miaka from 2010 wathoyo wakorirwo ukigathikwo 2010 ni uthiete ucambicukite nginya riu that is 15 years exactly na riu uhoro wa wine and spirit ri baile ni cingihite muno ni tutuka wonaga we ni tutuka turendio tuinyu indo twa kunywira na nginya ni wonaga andu ni marathie ho na magathimirwo njigua gwitwikanga ni guthimirwo nginyaga ati angaga 40 anga kando andra macio yanga maugaga ciretwo anga tot anga ndu koguo ni kaundu ge ubatara kuregulatwo muno tondu wa mbere nginya andu aya ri ni andu matakoragwo makirora ni amarenderia mundu wothe no enderio ningi gikiro kio nyu wa njohi ri hindi ria njohi i available ati handu hothe apartment-ini ati we nyumba waigua wanyota ni ugucuka hau no guthwo toti yaku hena kiuria andu makoretwo makiuria na gwiciria ni undu wongererekete matuku turona in the recent years gwiciria na GM ni wonete uguo na ti undu nginya matauni-ini ona nginya icagi-ini are we becoming a drunkard nation niki kirathie na mbere kwaria makwena gathina kana niki ni mathina ma meciria ni stress andu ni maranyua muno nginya kau ni kaundu ga contributete to taru ni nguririkana miaka igano na mihituku twi campus ri wonaga mundu auga ni dina stress nikethie nguthe gatot kana koguo ni kaundu kangicungiririo ni maundu maingi muno na umenye uthina wa njohi wambiriria utwike ati ni urithia no kagutha totigiri cia igana ni mutondo muru muno mundu angikorwo akirika koguo ni kaundu ge ubatara kurorwo na gikiro kinene muno tutigagithukie rucio rwa ruriri na kuringana na article 12 section 1C of the act yo twakorwo tugitariria irauga atiriri alcohol outlets kana inywiro cia njohi ifatie gukorwo ci at least 300 meters kuma kuri nurseries primary schools secondary schools na ginya other learning institutions no turona atiriri kwina inywiro cia njohi cia kwe muno na ki na shukuru ni tondu mwana uyu akiuma shukuru ri niho ekuonera mundu ni anyuire ni ara misbehave to maundu tatu akona tari kaundu kega onake tari kaundu kega yes no ru tukayuria atiriri thirikari irarega kugatha muno makiria mushifi hoka ni mawatho maya niki makiria uhoro wa licensing na hena
hena kiuria kinene muno na ni undu muritu muno tondu wa mbere okorwo ni uhoro wa licensing ya indo ici ni kindu kirehagira makaunti mbeca nyingi muno. Yes. Koguo haha ni haria tugaga ni megubatara ku make sacrifice nene muno gutigirira ni mathingatithia mawatho maya. Keri ungumania no mwaka ucuke na gikiro kinene muno tondu andu aria maraiga biashara ici kiria mekaga ni kuhakana. Tondu ona aya aingi ao ri njohi iria mako makiendia ri aingi amwe ao ti nyamu legit. No ugakora tondu he mundu ugiraga toll ni njohi itakinyaneirie ikiro. No ugakora tondu he mundu ugiraga toll handu hau kahwaini ni athia akarogota kindu maundu ma matingirwo abitha hihi tondu ni urweyuria atiriri ni gukoragwo njohi ithondekeirwo ukaigwa mundu ni anyitwo na makotoni ma njohi ithondekeire gwake mucii njohi yo endagia ku endagia tu outlets ni na karekererio thutha ucio. Exactly. Actually macira maya maingire twanaigwa crackdowns agikorwo no ririkane riria mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia DCP riria ari munini wa president kwi crackdowns nyingi muno ungiririkana thini wa Mount Kenya ni crackdown ciekikire na ginya akira aria mashifo nio megukorwo mari responsible exactly hari kuhitana na njohi itakinyanire ikiro. Very very huge crackdown agikorwo involve ginya interior CS hedio Kithure Kindiki na maafitha ingi muno makiria no thutha wa kahinda ri tuigwete ni cokete actually tigwa gondo wigie haro eyo ni kaundu yo fatara karorwo muno. Yes. Andu matigakirio muno tigakirio muno. Anyway andu no manyuega cai makaiganira gitagaka turania na kahoa ke haha andu makaiganira. Yes, heno horo wi haha karatathi ga gatatu bana JM. Part of police station raised ahead of Ojwang's burial omothe. Ni wakorwo kiuga Ojwang arahurukio mothe. Niguo no muthenya wa ira ri he maundu marathire na mbere kuria Homa Bay Mawengo police station na nyanake ire kinya mwena ucio niguo iraci na police station niyo na nigukoretwo ndauga atiriri sheshe niyo akinyirio ya mbere amba kuoyo kwa muci riria kwamenyekanire hena mundu araria nenda-ini megie uria wakieherithie uria ambite gukinya kuruga makando for some time tutiwe kana ni egwicokia na tutiwe kana ona he maundu arathi na mbere ni tutiwe office yake iko na ni agitigire munini ucio tutiwe ni uriku riu nyanake tutikumeta nyanake tondu anake edithayo marekinyirie na tutiwe ni tukwenda twirwo atiriri hena ataramu maroraga sura ya mundu makamenya umite ku na ni meriga kurora andu guku Nairobi makiuga uria ndamurora iniuru riu ni ria Murang'a uria gutuku ni gwa Kirinyaga uria thithi ucio no anyiri ataramu ani mtukwenda aria maugire atiriri ati nyanake irarutirwo kuma Nyeri Kirinyaga na Murang'a ri ringi no mahote gwika uthuthuria matwire atiriri anake aya ri maraumite ku magekinyia Mawengo police station makamudia mwaki station iyo ya borithi akiriguo station iria Ojwang arutirwo nigetha akireho Central police station niguo na ni undu urakorirwo ukirugamia mihango muno thini wa tuge kambe mwena ucio yes ndeto ino irahanikire atiriri muthenya wa ira niguo mwiri wa Ojwang urarutirwo guku uratwarwo na ndege wakinya kiharo kia ndege gia ku Kisumu ri uratwarwo urari utwarwo mucie kwa Ojwang no wi njira-ini ri mbeu njithi na andu akou ri maraumururuka mari aingi muno maroya mwiri wake baba wao arageria kumariria aramera ati arageria kumathaitha ihorirai tafathari maramwira muthuri tutire na thina nawe na mwiri uyu tutire undu tukwika muru no kihoto kia Ojwang no nginya tutigirire ni kiahanika koguo kiria tugwika tukuoya mwiri uyu
tuthie nginya kuu Mawengo yes ku ambire gutwarwo anyitwo riria arutirwo gwaku mucii anake maramukua kilomita 3 maramutwara nginya kuu Mawengo mamutwara makinya kuu ri anake mararire buko ni marakara atu akiuga tutio maraumite kuwega ni twetereire twirwo maratungia camp iyo police station iyo nini bishia mwaki thigari ri cirona gukwanga ni guthukire ciraigirira ndira cia nde cirenyera kwenyera kairiu ni koguo maratiganeirie anake acio na riu we mekio ria mekwenda ceceni-inĩ ĩyo na niwe thigari ni cieriga gutarwo yes ikirwo atiriri yes ati mundu akuhiriria kwa thigari ri ati icio titoe mwenacio marathei ti decoration ndikio igurathire atia mundu ugwitwo Homa Bay County Police Commander Lawrence Koilemba ni arakorirwo agikira mukondende tweno niguo na arauga ati ni marathie na mbere gwika uthuthuria no arakiuga hena indo ciganona icinitwo kana iracinirwo kuria ubi statement imwe yes uguo niguo maundu marahanaga mwena ucio niguo thini wa Mawengo National Polytechnic yes mwena ucio na riu mundu gwitwo Albert Ojwang egukorwo akihurukio muthenya wa umuthi ni kaundu tugweterera kuona uria gwika ati tondu nyanake muthenya wa ira anake muthenya wa ira ni maraugaga matikwenda kuona ateti ni tugweterera tuone na mwire uyu ni uraigirwo gitiri munene muno na ginya gitara maraigire ugitiri marerwo thi fiu na thirikari ni gubatara ukikona handu hena ndogo wimenyerere muno kuira nguraro ni kuimbirwo thirikari no nginya iyuri atiriri twirinde maundu maya mathie na mbere nginya miaka iguka to taru undu uria wahanikire mweri 25 commemoration ya last year no nginya meyuri atiriri next year ri tugweterera nginya hindi iyo gakinya kiundu kingi kihanika it's a high time thirikari the solution hari maundu maria Gen Z ikoretwo ikiaria tondu okorwo ni tohoro wa mundu akiuga ni kunyihia advisors no kuongerera akiuga ni kunyihia matumiro thini wa State House ni ukuona thini wa Daily Nation kurakwo kanitha ya bilioni ntugukinya hau tumenye separation between state na kanitha na ni kanitha urahuthira mabilioni ma mbeca kanitha reka kuki State House tobe tuthibere ntugukinya hau alright ntugukinya hau tugikinya hau ri ni urona karatathi gakana ndirakona ona mundu gwitwo CS wa ICT nyarethwa hau ethwite mutwe mundu gwitwo William Kafugo niho wigie ndeto iria arakorirwo akerekereria muthenya wa umuthi ruga atiriri state embarks on further steps to Mazo Media ni uraririkana ica ikuhe and actually ona nigetha tukinye hau ri ni uraririkana hindi ya mirurungano ya kiumia kihituku uria thirikari yekire kugeria kuhoria media houses kumemerekia mirurungano na thutha ucio ri days after hindi ya mucemanio Saturday muthenya wa Saturday juma president nyeri na mucemanio na maafitha ngao national government administration police na ginya CS wa interior ari thini wa mucemanio ucio akiuga atiriri tugwika uria wothe kukuhotekeka gutigirira ni twaiga thayo if it means barring the media ni tugwika uguo riu haha ri kuratuika atiriri ati thirikari ya President William Ruto ri nironekana ta egwika uria wothe egwika niguo ikiendekithia gutigirira ati ni akorwo ni ta guthurima kugereka kabiru maria mothe content iria media iramemerekia kana kwandika mbere ya icabithitie kana imemereketie kwanza muno makiria headlines niguo nona headlines iria ciandikagwo People Daily, Standard, Nation, Star ni gukorwo igithurima mbere yake na kungikinya
ati riendekithia riri ndiakorwo rikihitukio ri tuge media house maria mandika ni monekana mari defamatory kana makiagarara mendekithia kana ukinyaniru wa mendekithia ma thirikari ni megukorwo magitacukirio mawatho na ndeto ino ni ireyumiririe wega muthenya wa ira hindi ria mundu gwitwo minister wa ICT mundu gwitwo Kabogo aragithiete thiini wa komiti ya bunge ya special delegation na aragikorwo agitariria maundu mau uguo amba muthingi wauga uria kumana na uria maugire communication authority yaugire media houses irenge live streaming ya muthenya ucio wa maandamano na wikinya handu magikorwo makigeria kuika ati ni ta kugwa mumero media na kumatha na riu mundu gwitwo Kabogo ni aragitaragiria nginya proposal iria menacio otoguo auga headlines ni iri thurimagwo ikarorwo kana ni ira makenia meta thirikari undu ucio ngi ni marenda marorage uguratuika ati ginya allegation ginya kaundu oko ni allegation ngagicabwo ngatheti-ini mukandika ino ni allegation undu ucio ngi ati okoro ni kaundu mundu aria oko ni ta mubunge aria kana muteti fulani aria ati mukamamba mukamoria kaundu gaka ni garacogera ngui kaundu gaka ni miario miruru na ni mutongoria waria na ni mundu gwitwo he mubunge mundu gwitwo mubunge wa Kathiani Robert Moi ni araugire atiriri wira wa media ni ku report koguo okoro mundu fulani ni aria miario miuru reke ma report mutigwo mukioera makinya uria waria miario no tigukirira media houses. And you know hena kiuria kia riri of course hena abunge aiganona ndrona mundu gwitwo committee no ri the delegated legislation committee ri mwikarigiti wayo ni Ainab Koi MP Samuel Chepkonga ni arakorirwo akigeria guthurima riendekithia riri niguo akauga nirira tinia mahinya make ma media na tugakiuria atiriri wira wa media ni guthurima miario kana kugeria kwenderera miario ya you know iyo difati gukorwo a responsibility ya president na nene thirikari-ini you know mafatie agikorwo mundu thirikari-ini ni araria uria gufatie ri mafatie ni mahitie ni mau mahitie ni na in fact kinya kaundu kamwe maragiragia nginya ku blame media ni miario ria nginya iriga kwario ni Murkomen akiuga akiruta order ya shoot to kill akiuga ati media house dia fati kwamba ku communicate in fact nginya ni maraugaga ati okoro nginya ni live streaming igakorwo ati thutha na ta 7 seconds nigetha kiria gira communicate gikamba giga scrutinize ni mubango wiho wa go control na dictatorship in fact ungirora thini wa cover page egwititwo draconian rules na dracon ni mundu wari kuria Greece ari lawmaker wari kuria Greece na agithondeka mawatho mari moru muno makuhinyiriria andu in fact mari ginya mawatho ma ati ginya no uye kindu ta mboga uragwo ginya kindu ta protest maundu ta marahandika actually ni wega ni wari horo wigie protest tondu ni uraririkana ginya hena bill ino irategemanio ni woman rep wa Nairobi mundu gwitwo Pasari ya ku regulate and actually riendekithia riu riroka thiko thutha wa president kwa horo cio ari horo cio Juma Saturday na kiari horo wigie mirurungano agitetera mafitha a borithi ati tutingikorwo na bururi angikorwo mafitha aitu matire no gitiri matire safe na kiuga ni turabatara watho wa ku regulate uria mirurungano iratafanio tondu kwina aria marenda gutafania mirurungano no kihoto kia aria matarenda mirurungano ri kihoto kiao ni gifatie haya thiko nini thutha ucio ri in comes the bill Pasari na ni kaundu
Ongirora mutafarire uria Esther Passaris aratafarira naguo kinya bill no ri it's evident bill no ti yake ni ta bill ile ngitwiriga kuona ya Mutuse atwarire ona ndanyitithanagia tondu ngirora Esther Passaris ginya akiurio ciuria ri ni arastranguraga muno gucokia ciuria icio na no wagweta wega ni thiko nini thutha wa president kuuga uhoro wa ni tugubatara policies to president wiki ukoretwo akiaria uhoro ucio mundu gwitwo Kimani Ichung'wa ni arĩtie uhoro ucio mundu gwitwo deputy president Kithure Kindiki ni arĩtie uhoro ucio akauga ni tugubatara policies cia kuregulate ati niku andu marikaga kindu gigwitwo protest na riu ri no ugo ati ndihana ta bill yake kuonekana tari kumuhuthia mundu gwitwo je mbunge uranjiririe uguo we kumuhuthia acha ti kumuhuthia ona ni uroraga interest ginya cia mundu taru he mundu kuma riria ingirire mbunge ni akoragwo na bata muno na githomo he mundu ngi ni akoragwo na bata muno na kugitira maundu ma ihoto cia atumia taru Esther Passaris ni tumuwi na kugitira uhoro wa maundu ma femicide na maundu ta mau ndari thiini wa security committee batoro arafu ndukariganirwo Esther Passaris ni mubunge ukoretwo kaundu kahanika na muthigari agwetwo akauga ona twari nake by the way yes kuko no ginya turani atiriri ikai mundu uyu ri interest yake niki all of a sudden I develop interest thiini wa maundu ma security and of course mwena uria ari thaici ri ukirike wethirikari ni yes na koguo ni taru ni oririo kiuria gi atiriri ati ni agwetete kindu gwitwo public possession ndigakoragwo angathi mita 300 yes 300 meters kuma agikorwo ni parliament courtrooms exactly nyamu icio ciothe cigimaine na honge cia thirikari koguo ni aremirwo gucokia kiuria kiuria kwagirire akiurio kuringana nawe public possession ni andu igana haha wandikite andu eri akiuga noga typing error ndirenda kwandika 200 no kumo tene public possession ni gwetekaga ni andu eri guthie na makiri guthie na iguru koguo nawe tungioyana twambie guthie uguo ta turathi na mbunge no twikore thina-ini watho ngikinya handu ni ukurituka ndenda mahinda matutengerie no riri au kianda ri hena karugano kati muno karuga atiriri Bungoma MPs rally behind Wanyonyi for governor. Tukakirigwa atiriri mubunge wa Westlands ri no menye mundu gwitwo Kimilili MP Didmas Barasa ri ni akoretwo akienda giti kiu ri kai kurathi atia kundu guku na riu ni kaundu tugukorwo tukirora muno tondu andu aya eri ni andu mwaki muno ti Wanyonyi ti mundu ngihuthia sure tondu ona ni mundu ukoretwo akihe governor wa guku Nairobi sleepless nights menye ni brother yao ni brother ya Moses Masika Wetangula yes speaker wa National Assembly ona gutuika giciaca matiguanaga tondu mundu gwitwo Wetangula ri na governor wa Bungoma thaici mundu gwitwo Ken Lusaka ri ni guratuika ni mekuhe irathimo ciao hari Didmas Baraza nake mundu uyu gwitwo ti Wanyonyi ri ni arasupportwo ni abunge aguku kundu gwitwo atia Bungoma kuo ni kaundu tugweterera kuona muno ni gukorwo na nditimurano nene muno tondu andu eri ti andu aitheru tondu mundu gwitwo Didmas Baraza ri ni akoragwo aina siasa ya kwendia guaya gukorwo na macho area itagwo opulence machopa na ki nona ke mundu gwitwo ti Wanyonyi ukimenye ti mundu wethagirira tuthendi ni mundu wina tuo koguo ni tugukorwo tugieterera tuone na bado tuone siasa bado tuone urakiona ginya cousins ni marastomire ku Western ri tuone siasa speaking of cousins tukiri horo wa cousins karatathi ga gatano ri hi cousins hi shemeji why Western remains the 2027 political battleground mundu gwitwo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua mutongoria wa DCP Kenya Eugene Wamalwa governor wa Trans Nzoia mundu gwitwo Natembeya mundu gwitwo Fred
Matiang'i, former CS wa Interior, na Kalonzo Musyoka wa Wiper, Justin Muturi, othe mararikite ko kundu kou no ririkane guku ni kundu gukoretwo kuri backyard kana kundu Raila Odinga akoretwo na uge nene muno makiria mundu gwitwo Prime Cabinet Minister Musalia Mudavadi, and of course mundu gwitwo Speaker wa bunge Moses Wetangula na nginya ririkano ne William Ruto ni egwateire kura cigano na mwena ucio niguo no andu aya mararikire kuu na fujo nene muno maraugaga Wetangula tawe, yes, Mudavadi tawe. Guku ni Murang'a, Gachagua ni aroragia guku ni Murang'a, guku ni Nyeri, guku ni Kirinyaga. I mean ati maugire Rigiji dari na crowd western. Wacha ni apart from Mount Kenya watu wa Rigiji kurathi atia guku tatutariri ici riu otogo akiuga muthenya wa ira ni marakorirwo makiingira ku yes mareta team opposition marakorirwo makiingira ku na marakorwo makiaraniria na andu maraingira Kakamega, Luanda, marakorwo magithie na procession magithie matura mau mothe na maratangatha na maranirira mundu ta Malala ku ni kwa muci arauga ni tutumiritwe ihinda inene muno na Natembea ni araugire tukoragwo turi namba igiri hari gukorwo turengi Kenya no namba citu itire cia twaririria ni undu wa gukorwo me very divided arauga atiriri ni hari arumeri o maingira thirikari-ini mahuna ni uguo njigua magitwa Gatome Njeri yes Mudavadi na Wetangula ati o maria mahuna ri maugaga andu ku Luya ni mahunite na ni maiganire Gachagua aramera atiriri ati ni eriga kuigua Ruto akirirwo ni Raila ati Raila ni ekumuonoreria andu othe a Western amunengere Camp 2027 aroria andu acio atiriri ni mugetikira andu marauga tutigetikira marorio atiriri ni mukenda horo wa Mudavadi marauga tawe ni mukenda horo wa Wetangula marauga tawe yes riu ni kaundu interesting muno and actually mbere ya uguthiri umenye muteithiriria kana aid wa president tuge mundu gwitwo Faruk Kibet akikorwo ni koretwo kimurumirira na kuringana na ngathiti ino uria irauga ni akoretwo agithie mwena ucio muno makiria agikorwo ni Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia agithie magongona-ini ma fundraising na maundu matiganite ti maracita empowerment but tugweterera tuone no kai ni haritu ni haritu handu hau ri tarukira mundu ta Malala li yes ni mundu wiuge munene muno Kakamega ugira mundu ta Natembea ni mundu wiuge muno Trans Nzoia yes same na riu manyitana uguo mari Natembea mundu gwitwo ona Mtata umenye ni tari o mwena-ini uyu mwena ucio Busia yes manyitane a Eugene Wamalwa gatigokorwo ge kaundu kahuthu yes hari thirikari ino gwetiria andu aya niguo no menya andu aya ni mararia gwiciri okorwo ni ramathikiri ni mararia piu mararia yes fiu tugweterera tuone uria maundu mau megukorwo mahana ya aya tugithie na mbere karatathi ga gatandatu ri heno horo wigie blogger Ndiang'ui narakorirwo akionekana no gutiramenyekana aronekanire na njira iriku aronekanirie atia na njira iriku kana ni araheana uhoro uria utarie ni arakorirwo gikinyia igoti-ini muthenya wa ira na ni thutha wake gukorwo agiethu kwa ihinda ria thiku 13 days agikorwo ni rona bisheo ri those are his relatives yake hau uguo na nyina hau uguo na he kaundu ejetwo gataramenyekana ihana ta mundu ejetwo na ithanwa twakirigwo ni uramwenjirie uguo na ni turakorirwo tukiona nginya andu nenda-ini makigeria ku express views itiganite niguo kuringana na mundu mwena uriku yes na otogu akiuga mundu gwitwo Ndiang'ui
nĩ arĩ blogger na nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ gũtuĩkaga nĩwe warutire gaschedule korĩa mũthenya wa maandamano ũgakorwo atĩ gĩthaa gĩkĩ tũgakorwo kũna ona Tehendi augĩte gĩthaa kĩrĩa andũ mekũrĩa ranji handũ fulani na thutha-inĩ ũcio agĩkorwo akĩagwo na nĩ thutha wa maabitha DCI to nĩ mandĩkire statement na magĩtĩkĩra atĩ nĩ mathiĩte gwake thaa 8 no nĩ macokire magĩthiĩ gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ na magĩtua gwake na nĩkĩo gĩratũmaga mũndũ gwĩtwo Justice Chacha Mwita amere nĩ tũrenda mũndũ gwĩtwo Ndiang'ui mũmũrehe mũkuo kana muoyo na rĩu mũthenya wa ira wakiri wake mũndũ gwĩtwo Wahome Thuku gwĩ kĩroko nĩ arekĩrire Facebook atĩ Ndiang'ui nĩ ahũrĩire ũmwe wa member wa family gwĩ Tuesday hwaĩ-inĩ na akĩmwĩra save and actually mawakiri yake mararĩ senior counsel mũndũ gwĩtwo Martha Karua hena mũndũ gwĩtwo Willis Otieno of course mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino nĩo maramũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa cira ũcio na ithuĩ no kũrũmĩrĩra na hena ciũria nyingĩ iroranio ũngĩririkana hĩndĩ ya maandamano ma last year he kaũndũ kahanĩkaga mũndũ aga igoti rĩathana atĩ no nginya aneanwo mũthenya fulani twakoraga mũthenya ũcio mũndũ ũcio nĩonekana ndampĩtwo handũ na nĩ ta kaũndũ gakuhĩrĩirie gaka karahanĩkire tondũ nĩraririkana Justice Chacha Mwita nĩ arathĩte mũnene wa DCI no nginya angĩrekinyirie igoti-inĩ mũthenya wa ira na atarĩrie Ndiang'ui eko nĩ kũroranio ciũria nyingĩ how comes mũthenya ũrĩa mũnene wa DCI ararĩ athiĩ igoti-inĩ nĩguo Ndiang'ui areyumĩririe kĩndũ kĩngĩ state ya tondũ gũratuĩka nĩ ararĩ hiding rĩ mũndũ ararĩ mũndũ traumatized ona mawakiri yake nĩ maraugire mũndũ mũtukanĩre piũ kaĩ ũngĩhitha na umĩre wĩ mũtukanĩre kĩũria kĩngĩ nũ ũramwenjire nĩngetwo na mwenjire ũtarĩ wa kawaida koguo nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩeterera tuone nĩ atĩa tondũ Justice Chacha Mwita nĩ arathanire inyuĩ mwĩta thigari mũtikahĩtie mũmũnyite mũtikamwĩkie ngono na in case mwende kũmwĩta andĩke statement no nginya oke na mawakiri nĩgetha mamũtare ũrĩa kwandĩka statement koguo nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũgĩeterera tuone ũrĩa gekwĩiga ciũria nyingĩ mũno makĩria mahinda matirĩ mwena witũ JM nĩguo no hena kaũndũ kĩhaha ingĩenda ũkorwo ũkĩgweta Daily Nation tondũ ndĩrona maũndũ maingĩ marĩa twagweta ma thĩinĩ wa Nation nĩguo thĩinĩ wa Standard ũhoro ũcio wa Ndiang'ui no hena ũhoro wĩgiĩ headline ya Daily Nation ĩrauga atĩrĩrĩ revealed Ruto's 1.2 billion shillings charge at State House na hau mwena rĩ ĩgatarĩria ũhoro wĩgiĩ mũbango wa gwaka kanitha ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhold andũ 8,000 na ũgũkorwo ũgĩ cost hundreds of millions of shillings kanitha nĩ wakĩ ũrabatarania State House no ũyũ nĩ ũndũ by the way president agwetete last year ti ũndũ atĩ nĩ mũgeni nĩ agwetete ũhoro wĩgiĩ mũbango ũcio koguo tũkeyũria atĩrĩrĩ separation ya ũhoro wĩgiĩ kanitha na thirikari kaĩ kũrathiĩ atĩa ningĩ no nginya tũranie atĩrĩrĩ kanitha wa andũ 8,000 rĩ ũgĩaka rĩ ũratargetwo na how urgent is that tondũ ndikonekane ta ndaria ũru no I'm sure mũmbi ũmũthĩ ũngĩenda gũthi kanitha ndũngĩaga kanitha kwaria ma no hena andũ ũmũthĩ ũyũ magĩte mawĩra hena jeshi ũmũthĩ ũyũ yerwo ciĩgũrĩre irio hena mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ akaga kĩndũ kĩngĩ mũrĩha ta rĩu ndĩna mũrata wakwa ũrathiĩte thibitarĩ ira arerwo nĩgetha tũgũthondeke nĩgetha SHA ĩkũrĩhĩre no nginya ũrĩhe ĩtagwo atĩa ĩrĩa tũtarĩ twarĩha ciringi 500 na mũndũ ũroria matingĩaka mũthigiti ningĩ no nginya kĩu nĩ kĩũria tondũ in future tũngĩgakorwo na president mũithĩramu rĩ
auge nake nenda gwaka muthigiti ri bilioni ingi ndiathie tungigakorwo no ngi uhoagira rungu rwa andu all right ni maundu marito no JM thegio muno makiria ni gukorwo hamwe na ithui gutiteithia guthathaura na gutaukwo maria mari thiini wa ngatheti cito muno makiria ngatheti ya PD. We appreciate you na tugagucokeria ngatho muno makiria. Thank you. Reke tucemanio ringi Friday kama kawaida. Niguo Ngai atukinyaniria. Thank you. Na ndakena muno. Yes. Na ngucokeria ngatho na njokeria aria othe matwirora. Njokerie Chamu ngatho na Zack. Chamu no wacokerio ngatho mwina Chamu. Ndamenya we mukenu muno. Ngatho muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ rucini rwa umuthi ni tugucokereria kahinda gatari kuraya tukorwo tukinyitanira na MCA aitu kana atongoria aitu thiini wa mashinani tumenye maundu maikarite atia mwena ucio tugukorwo na David Mwaura uria ni MCA wa Ndendero oro hamwe na Bosco Gichangi uria ni MCA wa Guthukio kaunti-ini ya Kirinyaga tumenye maundu maikarite atia mwena ucio mbeca ni irakinyira andu a mashinani na uthie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ kugerera nenda citu cia ukinyaniria mwena wa Facebook mwena wa Twitter WhatsApp ni gukorwo ngiamukira ndũmĩrĩri cianyu thie na mbere gutucagura guku kwa Kameme TV. Urerorera Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata